Ngoma inaitwa Salimia Binadamu Mwenzako pale. Igevia modo. Ni. Na usoke umwile kuna mlubuto. Ambayo inakuanga uongo. Anakanitha ile wewe agate atirora cio mwina ke mwile ni muthaka. Nikola zizo dicokeraga. Chakora. Gevia cio muriganete. Ati mwile cia ndwe. Mulawe murafime. Tukire kuhunjiria ukire utohoro wa Ngai ti uhoro wa andu. Na Ngai. Ege kanitho thiaga ongethio kaima muno ukauma muno ngo tidokirwo ona wale tarora hunjiria cio muriganete gutiro gicokerithio ukiro roro cio muriganete no ngona ndirakorora menye na kiundu ngoro murie kana naimire Misiri murie kana naimire Misiri Misiri na twi Kenya na turi o Misiri angikiuma atia no you need to be realistic. Yes. Nena mundu neturiganete tutioine nake ira ndagweta Misiri ndagweta Misiri no ne mendetie Juthufu Misiri ndie ka mwalimu wanyu ni akwirire uria wendirie na aria mendirie ti uria wendirie ni aria mendirie tondu ngwira kaingi atiri what goes around comes around onokoro maundu matigagukora we matuike ni magukora we hasa we witakata kwi maundu magikora nginya ciana ciaku na tiga Ngai akurireire by the way tondu things boomerang. Yes, things come back. Ni Ngai tu ugituika guguteithura thini wa maundu maria mekagwo magacoka magatuika ati ni mathio uguo tari mugu wa guthiririka magacoka because they come back. Kwi maundu gukagwa gikorwo ni wewe ni ekete maundu na do you never know but maundu maya by the ni mathiete na mugu ucio gathiririka and it is coming back. Yes, na when wo gukora tondu gukagwo ndari hau mundu etagwo riari mundu etagwo ugithoma kirikaniro ri Juthufu ri nigethe ndio Misiri kura kwa Patifaro ri aria mamwendirie ri kumwendia ri ni andu metagwo Aishumaeli na ugithoma Biblia wega ri Aishumaeli ri mari ciana cia Ishumaeli ri ari mwana uria Ibrahimu aciarite na ngombe ya Sara yetagwo Hagari areheirwo ni Sara no anyita mathire ri Hagari na Muriu ri uthautira tukitaria torugano ni rukaine wega ri Hagari ni acokire agethera Muriu mutumia koguo ri magiciara leo Ishumaeli na muka makegia ciana na mageire ciana 12 cia tuhi ota mundu gwitwo Jakubu no anyita Jakubu ari wa ciana 12 na igire na ke Ishumaeli ari wa ihe 10 icio 12 kaigina kaigi andu acio matiataraga iritu I don't know what kind of people are those matiataraga no anyita riria ciana cia mundu gwitwo Jakubu cieciririe kwendia mundu gwitwo Joseph ri aria mamugurire ri no ciana ciao na tiate matioi ni mamenyaga they knew tondu kuma kuri ithe ri ni Ishumaeli anyita. Yes, so the facts remain na haha no nyende unyite na uthome wega muno mundu gwitwo Hagari ri mathie na Muriu ri tondu tari wona kono riria gutuike guka wanyu ari o hau ri na baba wanyu ko ari o ho ri guka wanyu ari o ho ri ndeto iria mange muheaga ri ngikoragwo cia iriku. It's about your past. Yes. Onogo gukoragwo na riu wigua mamu wanyu akira kaiga ati na guko ndeigua gathogu akiugona no anyita. Yes, weciragia mwana ucio wa single mother era gwatha ni single mother tondu ha Ishumaeli ari mwana wa single mother weciragia mera gwatha era gwatiriri Muriu ndukamake ndukamake wega iria kurathime ni akurathimete we kundu twandikitwo gwa Gakakari hau etagwo Sara Gakakari koru muno nako ganeanire gwithoguo na thoguo anyoteire kunyotera maicoka magituingata macokire magituingata ni ithuĩ aya twĩ haha twĩ strong we wiciragia nĩkĩ maragia tondu ni mathire weru-ini wa Parani kuria mahutagira manyotagira ri wiciragia mutumia ucio ni story ire ko mari ana Muriu
akimura nginya kihumo giake kamwe thoguo na ni umwe tondu Ismaili let me tell you yes undu agirwo gukua na winuke naguo umuthi Ismaili we mundu wa mbere kurua thi no aruire mbere ya ithe yes Ibrahimu ni aruire Ismaili aruire mbere ya ithe tokaruithio kana miaka igana ratiri iria mbira kumaruithia agicoka nake ri agita na hau thutha wa hema agika ati wajita na Sara ri Sara ni kuona onire akiona mundu wetagwo Ismaili magithaka na Isaka wanyita yes ona kiu na hinya ora kina guo ri meciria make mwira hatiri undu ungi riu mwana uyu na nyina no nginya meke atia mathie tondu ahota kwa ni indo ici arorete no ko ni indo ici marorete indo cia gathuri gaka nicio marorete na ngai nake sometimes you don't know nikugura kwa njira cia ngai njira cia mundu okira kira Ibrahimu maigate uguo mukagu arauga maigate yes wanyita no o ndingeka atia ningamurathima koguo ri ni ndenda guthomithia ngwire atiriri ciana ici cia Ismaili riria ciakorire mundu gwitwo Josefu akendio ri matiakirire makiuga ni witu aca ni kumugora mamugorire mathie makamwendie tondu mari biacara-ini na ni magite kindu gietagwo connection na ningi ri ni ati ni moe ni maingatetwo o ni kahari no huthu muno wa kugura mundu wetagwo ria Juthufu very easy by the way yes tondu ni makuite undu ucio ati ithwe kindu kia mbere ni kuingatwo twaingatirwo tukiria guku ni kuingatwo twaingatirwo nwanyita na aria matũingatire ri mari o kundu kuriku mari o kundu guku na ni waya riu yes na ni waya marendia mundu wao reke tugure no ikone andu mari na wega na utuike ati Ibrahimu ni athiaga arikia kumaingata agacera ri no agiru ni agirirwo rie ngai akimuria riu ri na riu Ismaili ri ndurakaga visit nyina yes tani andu ni marago cieta na ngai Ibrahimu no ngaragia ngai ni angerire ngai amwira na riu ri okay ni ndamaingata agathia kukorora reke athie ngarora hagari na muri na maizani arathi kama ingia ritho no riu eri akirire atia uguo ariko kwiraga witigire andu aya kata yes mundu akonfisi kinya ngai we moja akaharuka kaiga ugu arauga niguo nigetha kugie thayu ri reke witike iko ugu arauga reke iko ugu katia ugu arauga tondu Sara no ugira maingato ndi atakira Ibrahimu no ngithoma by the way ri ona ko no tuthome ari na ruo runene muno ona ni atangikire nginya kindu gitagwo ngoro akimaingata ndi akimaingata ni atangikire ngoro tondu haria maingateire ri tareke ngwire tareke nyambuto buthome ha kuna kiria ha cutting ugaga tiriri Abraham ari wa miaka 99 mwathani ni amumiria akimwira atiri ni ngai mwene hinya wothe jathikagira na ukoragwo wi mukinyaniru hingo ciothe ni guthondeka kirikaniro nawe na nguhe njiarwa nyingi ndera kuma hau hakiria ndera gugwenda ukahariri harora niki akiuga atiri kirikaniro kiria we mwene na njiarwa ciaku mwagirirwo kuhingia ni giki no muhaka mundu murume o wothe aruage nikaigwo kana kaundu kau Ibrahimu ndari na problem we ni ngai warehe uhoro ucio riu ni ngai woka na something else no nginya mundu rume wothe aruage you have to circumcise you cannot just face him like that yes so he decided haya no igua akimwira mariruaga kiga kia uciari na ru ni ruo ruriri rwakiri kana ni ruo ruri rwakirikaniro gitu na inyui kuma riu kahi ogothe kariruaga geka matuko 8 uguo ni kuga kahi ogothe kanjiarwa ciaku kana ka ngombo iria iciarirwo gwaku akana ugurite kuma kwi nduriri mundu murume o wothe no muhaka aruage naguo undu ucio uri koragwo uri ruri rwa kuonania ati kirikaniro giakwa nawe ni gia gutura tene na tene ndweni ndi ndamenya mugo ko yaririo no eko gwiraga we are from that side. No, you're from Kurua. You're from Kurua. No, there is no way documented that God said that you have to circumcise.
Na mob knows where they found it. They got it from. Ndathikiriria. Haha naho ri. Ngai no egucokarie. Ninge Ngai akira Abrahamu atiri kuma riu ndugucoka gwita mutumia waku Sarai uri mwitaga Sara. 17 Abrahamu akinamiriria akihutithia mutwe thithi akihutithia thi na githithi akiambiriria agutheka akiuria atiri mundu murume wa miaka 100 agia mwana. Sara no agie mwana wa miaka 90 hindi onero ni akagia mwana. Agikiuria Ngai atiri kai utangireka Ishumaeli angae. Ni Ibrahimu roria riu. No Ngai akimwira aca mutumia waku Sarai na gaguciarira kahi. Ni thiete riu kuguo othe. Mwana no aciaritwe wa mbere ri. Na riri 23 ugaga atiriri. Kana 22 Ngai arikia kwariria Abrahamu akimutiga. Na riri muthenya oro ucio Abrahamu agiathikira Ngai akiruithia murwe. Wanyita Ishumaeli na mundu murume o wothe wari gwake nginyagia ngombo iria ciaciaritwo gwake kana agurite. Abrahamu ari wa miaka 99 akirua. Aruire mukuru muno ko kwa ngari mugote ni iguru tukibothiriria. Agari mugote ni iguru tukibothiriria ithui. Ondo ile hali akirirwo ni halerio ne Ngai ya Ngai amwariria ndari Ngai akatia amwariria akimwariria ukithoma riu 21 ri no ngukwira gohoro wa riri wa Ishumaeli ru kuigatwo igwe atiri kuma 14 muthenya uyu ngigairwo muthenya uyu ungirucinde tene Abrahamu akihaga ari irio na mondo ya arua eyurite mai agicoka akimakuithia mwana akimwira athie na akiagithie akirura werwa Berisheba wanyita rigu ku maundu maya mothe ri na ginya Ngai ndiokite akamwira Ibrahimu ni atangikite in fact yao niho nyuma uhoro ucio ni watangire Abrahamu muno ambu onake Ishumaeli ari murwe. It's the Bible. Yes. Todo you see you are telling me tuigate murio wakwa exactly mena nyina. Yes. Ndiramu igate ni kinani murio wakwa uria we ungijiarira kana no inake Ngai Ngai ni aroraga ha Sara riu ndo Sara no Sara wa mwira no haga Ibrahimu ni kikira tumatangike aratangika ngoro tondu ni murio. Yes. Wanyita aratangika ngoro tondu ni murio no nake Ngai agoka ka intervene akamura ugwa roigareke gutu nigetha kugia thayo gatagati no hote nginya kunjathikira wina thayo ri andu aya ni nyungu igiri ciorogi reke atia na Ishumaeli wake Joseph ri ari mwana wa Isaka ari mwana wa Jakubu wanyita na nuona yu ndakwira atiri kuma o haria kiambire Ishumaeli ri athie ni etheirwo mutumia koguo na mari almost the same age mates na mundu etagwo Ishumaeli na Isaka they were almost the same generation wanyita koguo ri Ishumaeli athire na akihikania wanyita na akiambiria kugia ciana na ciana icio ugithoma ciana kana ndurire icio ciao ri ugithoma ri ni warabu amakoragwo na rugongo tondu Ngai ni akiri atia ni amarathimire no anyita no ari ni ogwenda ukwira atiriri ni kuri maundu maragio ona thiini wa ke family maragio tondu rugano rwa rwaragio ro Ibrahimu na Sara ri ni Hagari na charari wewe mundu ri na ruria rugano ruria Ishumaeli aganagira ciana ciake ici aciara ri 12 na icio menya ni ciana cia rumeri 12 cigite haria voi-ini ri wiciragia meraga atia ni kumera uria maingatirwo mena nyina kwa Ibrahimu na athikiriria wege eragwo ni Sara watumire na nginya muthi uyo no roreka ta ni ngwenda nguonie mwana tariu mwana uria witagwo Diamond Platinums ndetiguo wahana ha Tanzania gathuri karia agateire nyina muri ucio nageria riria okana muthuri ucio onageria everything kulishindikana tondu wa rugano ruria rwatambirio mwana uriku ucio ni nyina akiragwo na nikionio ndeciko matha twateirwo yaturekereirie ndagiekire ndi nawe exactly thina ndi nawe na nikio ndora matare na ruo rwa kunyita ona makimenyaga mundu gwitwo Joseph ni wa muthirimo wao
wa Ibrahimu ni mamugurire na magethie na makemwendia mari biashara ineo hatiari horo wa gucokania kweruria ate kana mundu ucio ni thakame itu gitiwaguka guka ore kumatiari na hau by the way macoka marigana ng'oreria maheago kwaja makerwo uria Sara ke Ismaili kana ciana cia Ismaili ikiheo rugano ruria ni Sara uria Ismaili angiakuire meweru-ini yes mathireirwo ni mai ciana icio no cienda oima na wageririe ozi mamwikaga uguo nikiri mamwigatire niki maundu mangi mundu areka mundu ni igare akimenyagirira tondu thi no by the ni muthiururuko kaingĩ na kaingĩ kindu kiria haria keuma ri tondu ni muthiururuko ri gicokaga hau tiga na ndeto icio mundu ni igare maica make uri uyu tondu riu araiga atiri ndeiraga no wendo tukiria miti ithĩ tiguo ndeiraga no wendo tukinyua ki tukinyua miti Gera no wendo tukimikera githe ne mburi ciene nie ndia menya ri kwendera katia ndirakia ndai na no aigua ni maundu maya andu tene maracemanagia na mono andu no macemanagia na mono umuthi uyu ti ati andu matitunganaga namo unapatana na mtu mnajuana unaona kama mmejuana mwaka 2 mwaka 3 na una promise ona ugo tuikaire rekejitie kanyama etono ona mundu hau ta imagine you've just seen a lady na ameku excite na wathi waikara methere agikarite exactly tondu no akiona metha gutie korogwe reserve totene ya mundu umwe ni ako excite wakimwira riu si pengine tu tondu ona nidi kurite ri mwabereria riu kwariana no amenya no agatumbiro no amenya mbita koi kano ama nguo hali ale muru ero kuona yes akare kindu gitagwo nostalgia waririkana rigi maguo na iko maguo wanarara na kou ndio cia muthemba tocio ndiro kuona mwakiambiria ukiaragia kinya thaa 3 mwina mundu waku hau akimwira riu na ketweke atia ketwethe kanya mutungika atia tungiruma akiri na andu aranjaga na niagikirite human hair ndiro kuona unafikiria ni mtu mzuri sana na kadress na to high heels sawa kosojo ni ero mundu ukite era mutego mukari muno wa kunyitia wa kunyitia nyamu iria ndiani ero kuona yes she knows what she's doing mukambereria au by the way ukamugurira na gakena ona ringi na ngano ya kugurira aricokia guoko acoka riu ko kimwira riu niona kuria guthia kuria gwaitu kuria Nyeri kuria riu uragithie no tukugwika atia kwa nini uende kwa uzina usiku ni tondu ndienda kurara guku Nairobi nie ukamwakwa kwera asa wewe ndukamake siata twende kwangu na machohi makwa igwe siata kwende kwangu ukona tari mukaguo ndoyo kuonete ri kinyo gikuruka kabiti ukiringa bagana wala ri safari yothe ni ya ndugithie urako uriu ayo kwa iha kagathie rucio kwa zona ndikiririe tondu ningionire company ni ukiritio ri thia ni unyuguthaga inyoka inuka na tuzedi jati tuli na tuvia tuthedi wina tuo etiguo ali wa kwera ali hatikire na thina by the way there is no need by the way you've treated me so well so sasa hata sioni by the me in fact mimi naona kama tumejuana na wewe for quite a long time in fact hata it's like I've started liking you turukia muthe boss indiratuka attracted muno hari ona digienda maundu macio muno ndio ali wana ni atigire wikara mwana uri ari guoka mwena uyu uriganitie ite ari aikuigagirira mutwe ukaigua ena etagwo ndui colon jaga muno jaga muno na yoga kimwenda kaigua jaga muno akwera ati na thina leo twende kwangu there is no problem yes wakimuria agikaraga kwa no it's just here Car West yes kana mundu mwega by the way you drive
ngamure ndoko hado tukona parking hega kwera ndukamake tuthie kuna jikaraga the place is very secure. The place is very secure. Ni unataka ikara kodo korue by the way ugathi ukakora ikaraga flat jaga muno na ugakionio hari ukupaka ngari yes kumbe soja na ona soja ni oi ya ameja na uligabu soja usa kaira no ndari undu angi etono nakereke yo kanyamo agire Digo yes wagithie rege no ko he kindu mugukuite kana uti kindu mugwikuite we wagithie tondu we mucieri gwaku ri ona gukura thiire gukiro na tuindo ukiri nyumba gwaku agikinya kwa mukaguo riu ugatore jo yira ngwira egwari ko ni gwitanda ya we free gwe koria wothe urenda wambe wa urute iratu karuta jacket ugaikarira ki super set ugaikarira super set nake ukona ni ahura iratu mateke nake aikara mwono ra kuria kana he kindu ngenda gwika atia gusavo wakimuria what's there what's available yes akora kwena cold drinks okoni ukwenda and hard drinks nditiguo yes etereire itha ari etereire taki araguonera tiga rugo ria bukoragwo 18 araguonera kenda uzi araguonera kenda yes mwi haha uguo 1 to 1 yes wakihura igire ithatu uguo mashoti kou okoro wi sawa yes kaigua thimu yarira simu inalia yake nikaroka igua mundu akiura murango Ewo mundu ura murango connect wa uria amaka tukwina mundu ungi ureka atia urahura kwenda that's my husband what will we do now hado ahigisana makosa imetendeka akamuthuri toria me mucoroti ona ti murumeri arahura murango akenda gwitua wendo igwite maundu macio makorete nginya mundu etagwo Churchill ko watu kazi yo media ni maundu mama na mukora muthemba ta ucio ase tole mundu ona hari mangi mamukorie muthuri ungi hari gikarodi kwere muthuri murume atiri murume rero kakigane murume akaigira kuigira tu ndagika yo ri akuona akahinga murango na nja yes agetana oiguaga gukirwo acio kimariga na tumekuwa tunashuku huyu bibi yako ako na mapenzi na mtu mwingine imagine huyu mzee vile anamkaga mapema kwenda kutafutia huyu angalia huyu kamzee kaangalie penye kako hata hana aibu hana adabu hana heshima anakuja pombe kwa mzee nyumba ya boma ya mzee mwingine kama yeye hayuko basi wake ruma ndo ni meri ole damariji na damariji ni 600 anaurago ozigucagia na thimu aboka igira kazi metha iguru iria kumanacio roka male kuma hau ukambia gwika atia ngiru kwambiria gwitia kuri arata tari ugucie na thimu vengi adocio nao matikoro matingioka kwa matigia mundu ate muhari wa rwana ku ure cia ndu tacio ni andu aguthi kwa tito acaigua marigiti aba uthikiriria rugano rwakwa aigua wikaga atia athikagiria rugano rwaku ega bo na tanuva yake ya bia cia kwithiaga atia ngoro murite story wega pio ega proper igakinya kuingira game ine yo na tuthuri na twetekaga oguo ara hagenagia pio utire waragia aca maragia thutha miaka ta igana ngoja ni joku atirere muthuri no thio ikaria thuri thio omarogano tarau utire waragia na niwe mamekaga cio nginya hena kamera na ni royo mbica wega nginya mbica ona kire muthuri ungi wana ukirenyaga ningi wekitwo guo na gukundu thika ucio horo wake no aturitoire
Akakwire athuri acio matiaragia mundu angiraga ki mundu acokaga after 2 years yes niguo iguaga mwatheka theka na gwakwira ati akane ndiri kwira weka undu ndekitwo waya ndekire irio goni wona ndina kwenywira muciba ndio wiki na ugonaga ati ndinyuagira ngainuka kwa nyina asiru nie ni uria ndona na uria ndonete ndikwe icio ndikwe we kwira agora ore ke iro buruburu ore ke iro ke buruburu akwiraga ka Saimo ora ka bandu agwikira mucere kawa andu amugwikira ke mucere tondu acio magwikagira makuya magutiga kwe angi makurutithagia kinyaku makuoe mbica oro mbica ndio nake twite hare muhikira muma nake akiriraga ati ni kwiririithia na ni aramenya uria maraciunana ni arahuro turuhitu ahuragwo turuhi atianga ki turuhi uguo to action agacoka kahurwo gateke action akaigirirwo guoko hatari goitwa renda goitwa ukona titheru muthuri murakaru muno ukiuma kou ri ukiuma soja tonde akuona gari amigo na kanyathatu na kinyathatu oro mareke umera nguo ciothe ni mareka nginya ume marake menya ng'ombe weka mito ndirikindu tigarite makwiraga toka va chukua maguo zako toke uende wakiharuka stairs yoko kuma stairs ini mosere ugikona ndo mama mundu na shati anyitete shati na mufuta utari mubohekere utari muhewe ganyitire irio ugo na iratu na ni kohoro ohorithio hau nduri ndo ona ndukurutete nguo ukiuma ukikinyira toro kunywa amesuba kuna wakinya mwerana akoro nyo tu shoti ndio makurutithia nguo umyo nyitete nigetha makuoe mbica wai mari soja nake akamenya niona uria mumire tu soja ni amenya niona rent yes ya kuria weka atia uria ikaraga kuria ikara kana ciana ciake ni cieka atia ni cia huna at your predicament yes we nawe icio ndeto for another 2 years yes ndugasi ukiciaria kwa gukirite ki aithe tukiuge atia I love in college kama isa agurikadia uthiara Aina Jimmy reboreta go show me letter. Oh yes, I cannot believe ate show me letter wako. Asoka dirikana semanirie na baby. Yes. Ame story cia show me letter kimwira ai paga ikaria ikasema nitakuwa bibi yako ya pili. Ndio tomodo toru mono. Yes. Ndakwehete horo atu. Tomodo toru pio. Aruma ko tamena mesiria matari makinyaniru wega. Okenda muthoni story yaku ya mbere yes ni ya guthie kwanja ru kumuhoro wa nyira wa ngari uri ari muru Oratanitie mwera wona ndo ukira muthoni na ndo amwendaga egithirie ihuana wana gikiona ni mwana muzi arenda teago gikikiwa na kenjoka tuikara nigetha mwana ngirerei ati mundu ucio by the way no ngoro yakwa ndari handu by the way okagira ari okira ona thakama-ini yakwa ndari handu ari acerera never nona tigane ciana ni ndingenda horo wake ni na andu arĩa othe mahenagio guo ni ndĩraumakagia biũ itondo ndingi mana kihenania githemba kiu yes ucoka go agikuhenagia ukaigua gwake ri ni kwagi ni agia kana gake ri ucio ni aciara ya kana kangi na le ndo ikirire box tayari rito mundu tuko twitoru muno ndo thiurugame yes na wira mundu kiharari umwire atiriri niona anyona haha by the way ri niona ati anything no kwagana no we hia tu ni ndira maundu maingi by the way no koigwa ndiraigua tu na spirit karajera you can see a bit yes no aganu gwakwa gwe sawa na nduhana uru we mwega tikuga ati nduhana uru ne kuona ndona by the ta ingiteka muno tungikorwo twinawe no thithia una ngano cia nyina wa mburu yes utindo kimurate niyo na tutikomaga ari bedroom yake na ndi yakwa
nie na kauti hadu tuona nagira no gacoka ruta nginya gicuhi yes mwali kana na muingi ucio ningi ugacoka nigetha uinuke ukanyita keboro ukainuka nigetha uinuke wanozi arume matige jipereke ona enu ramenya kire wathie gwika you know it yes na gutire handu ungetuika ati no uhangu in fact gutire igoti ndi ndana igwa ati ritwireire mundu ati tari ati tondu no anyitwo na muthoni ati gutuika ati ndatwirwo ati kihoke amyaka 3 gutire kihoke by the way gitari faini gutire ona jaji agitwarirwo horo cio ni ngari ni kuria ngiuria tukwenda atia akiwe ndenda tutigane jaji amuri he undu ngitiga ucio abai muinuke muthie mwiciria mugacoka gucoka exactly yes gutire igoti kungituika ati ni ukuohwo acha ura express kire githino wa ngoro yaku nduthie wira mundu ona ure hithanike niguo ndigagwo ure hithanike no ngore itangira nyina mburu kuria ndathie ona kana bata ngakemanya Nige ndake mwira ati ni murage ngoro acha no kuria wathie ndutia kwenda kuhuthira ndeto cia kuria uma ninde mwendete ati ninde nampenda yes no anyita na tikuga ati tondu ndirenda muthoni ri nikuga ati tikuga ati tondu ndirenda muthoni nikuga ati ndirenda muthoni ati gugira nyina mburu kana nyina mburu nindi muthuire acha wana yo rume ni matige ni urathie ati kuheana ngano cia nyina mburu no urathie kuhe mutumia uri ungi na atumia tamakane kuri mathikagiriria ni aikiona ogo oigate coka kuigua ati gwaku kwina kana gwa ciero kana gakeri mwena ake already ni ingirite no ugathigiriria ngano ta icio ni mundu aikwira ati we ni mwana tu watomire ucio ni mundu rakunyihia muno by the way huyu ni mtu ambaye anakushusha vibaya sana kinya gitio gyaku na hadhi yaku na uge waku intelligence yaku by the way akamishokia the pure IQ yaku akoro kamishoketie down uru muno tondu mundu gitwika ati ndari na bata no cio mena akeri niki areka nake yes ona abe akagwika atia niki areka nake rekende nyina wa mburu njoke ruthie kwi muthoni umwirage ucio ni turatiganire exactly riu ni we ndirenda exactly no riu ndirio nake ri gukanjira muthoni urona atia good time urona atia ati ndo monele good time mutumia ndiragetha ti mutumia ndiretha ciana ndina cio acha ndio ndirendo o masata ni ta America na matatu o macio tu kumagia haure ora wathie twekera reset mode factory setting musoke factory setting ndari kumwega no cia nyina mburu ajikire atia it doesn't make sense yes seriously by the way and how ni handu arume maguo kwirora muno aikoro we mutumia ucio ni uraigwa ndakwagiriire ri then tia utidoke force maundu acha abaume gwake uke na guku riu outside wirage andu atiriri ni one twatiganire no ndukitwika atiri wate wathie ngano irio rathie nacio ni ngano cia your wife nicio rathie kuhe atumia airetu ari angi nigetha uika ukorwo na munywe njohi nao umenithio ukinyararithagia mutumia waku uguciarire twana na ni wacio coka kuona nginya mundu ati ni rathie ukaigua gati muhiki ni arahota ena audacity ya kuhurira mutumia wa mundu exactly ni tondu we already no wambire kumunyararithia ndiye ne johe ka undu Biblia yugaga kai atiriri riria ciana riria na maundu maria mothe nderire nyina wa bururi ona okoro no ruthingo-ini ri kana kehuti-ini ri na twari o eri turi he mandiko maugaga Ngai ari hau yes macio ni mundu itigirite muno nditigirite muno macio ndi metigirite koi gonda mwirire ndikamute na ndikamutiga Ngai ari hau hau na ndaiguire ona ke okoro ni anjiriire uguo Ngai ari hau kiria twikaga no kuma tuma migiko-ini tugicoka mundu agicoka ago kareri-ini anini wacoko ukoya mukondo kora mugithi ni uguire nere mugithi no ndaivatagwo uguo nä go cenjia rä ni tigaitukane rä gå goka handå å gä thiä gå cenjia rä ni andå a kå ingä ra taåni rä å gathiä rå iru må nyamå å gä nä wä ke atä coka taåni ningä no tå må ndå tå u rä nä twaguo twä ceke må no mundu ajiangalie sana
Tondu na atumia acio ona marike gukuo kama tiko ya gitio they no longer respect you at all mutumia ucio arikia kana mwiritu ucio arikia gukumenya we na ku understand she will never respect you at all tondu maheni maria wathire namo maheni makumwe hope ya gikiro kia iguru na tondu andu aria aganu no nginya mathie na mbere na kwagana ri itharia no nginya ithie na mbere na gutharia ri ndukioe njirenge ndwito nginya henie mundu in fact thiko ici maundu maria mekwa iko no nginya utharie ndurabatara gutinda ukihenia mundu anything aca andu merindire available utharia nawe uragitinda ukihenania niki nducomoke na hau ucemanie na mundu umurie kwahana atia akwira ti koru ukimwira ni kurigana uria ndakuona ri nduri muru nduri muru na yakuriona ni ndona ogwo exactly nogwo ndona nawe mukigia na good time no thithi hau ati unajua sasa niko na stress mingi sana kwangu ni kubaya lakini nakwambia ile stress niko nayo naona huyo bibi yangu huyo hatuwezi pelekana habari na ai kwanza nilimshika tu na message hapo by the way mimi siwezi by the way na badala nijinyonge ama nifanye kitu nifungwe jela mimi nilisema tu acha nimwachilie mimi roho yangu nitafutie roho yangu furaha. I'm telling you I'm just looking for happiness now and I can see it in you. I can see it in you. Ndona gikeno gya kwane we na ndandu hanje kiondo igotuma njohwo njuro ciana ciakwa ndiciendete ri ciana ati handu ire ihititie wega kairetu atiriri hindo maitho na ni mambia gutunia tumundu tu tukona atu actors hindo ni kambia gutunia maitho kwogera mwiri tu mwiri tu ciatire please ni comfort tu just comfort me. I'm feeling I have a very heavy heart. Give me just a little shoulder to lean on. I'm begging you please. Akahago komererio kazo kakaima ure gakinya muzika kaigira zonde na iguru kakorio watinda gamuno baile omuthi watinda gamuno omuthi ati gakaheria mwana were ateke kuni tondu gatikwenda gwika giko gwako kathomo mohoro-ini ugakorwo mohoro-ini kairo kakagira sabi ugo kagoyo pep utakula nini what have you made what have you cooked yes I have some nice get some veggies meat kanyama liver nimetengeneza liver bas usiweke mingi just a little piece na nini na warm hizo nini by then usiwarm sana by the way usiwarm don't warm the ugali just warm the veggies and the liver just that saka ikarathiri kuria na makorofia ni marathiri edo koria kaima kindo ta ndeka 30 hituku ri ge kunyitire iru ogwo ndikukua ge gukuaga gakware ge kunyitire iru ogwo ayo really comfort thank God where am I going God where am I headed why me it's my life I've wasted all my years dating you kajitoi akija wako akale akimaya gakare muigi agacoka kumenya ri aigwa gwake ati mutumia ena kana kangi akamura thibitari-ini ri tukwaria akirio niki hihi ni mutumia uma kuheo mwana mutumia agezia no anga kau no nginya akoneka Gabrieli muraika tomatike hotanaga ayo muliro jaro tu sawa asante. Bayo riboro itago 11th hour igaini okaga ona kwira go the last minute and save a man and still the last minute can kill him rigana urarora imwe no riku egara imwe no riku todo the last minute mukiumari no
no gukua in the last minute still can save you. Yes. Bali gana na which side? Yes, rogamite mwena oliko. Exactly. And sometimes negira gaiga something got to kill a man. Yona kugethia te. Yona ngithikirire tari mundu wetagwa arakeri ri. Nwe arakeri ejera rutha is even as you are speaking. Yes. Mla maundu maria maundu maria matumite arakeri akorwa ati ni muohetha ici ri. No ya mekite miaka eriku. Yes. Macokire kumuma thutha at his heydays. Yes. Riria atuika ati ni umira na pio na ni akura ameseka ina ena idole ciake angihuthira nena toindo honyamu. Yes. Scary, you can imagine. There are things that will come back and haunt you. Maundu wekite we ukionaga tu uroka undu orogo we uramenya ndikega you know no ndukeciria atiriri ni maundu gweta gwika atia kuhumbira kuhumbira bakiho tondu niguo saitani nakeraga mundu especially we na bia kwira achana mambo wewe kirakugia as long as you have money. Yes. You are okay. But money is not everything. Me akinyaga hando by the way na bia icio kana muno kuruta wira they no longer work. Yes. Ewe ataruwe uri atiriri mundu tocio na bia mbeca iria ciothe na cio ri no tonga na nyimbo ciake ri ona no irendia nginya thaa ici ejera ri ikendia muno na ikendia piori. Yes. Lejera we maskini we na guku guo rastrago ego na freedom yothe ya poroi you out here orejera ena bia no itiramuteithia tiramuguna itiramuteithia tondu riri maundu mamwe mundu I don't know gayo ni nature ya mundu I think it is in human nature. Yes. Maundu mamwe gukora githemba ta kiu ati wika undu ugikorwo ni ureka thaa ici gacoka kuma thutha miaka 20 years later na gutiri undu ungioka ndunge delete the past. Yes. You can't delete the past. And I'm hearing the same is happening to Jay-Z. Yes. And our friend P. Diddy. Yes. Things are haywire and they are in hiding. P. Diddy is in hiding. I don't know whether they have apprehended him. Yeah. Ogora tuika kwe maundu mekire miaka igana na mihituku na riu thirikari ni rikitie kuona ihinda ria kumanyitana na andu acio by the way aciini cia nene ihinda riu a America kira kimagiaga no uhoro wa sexual abuse cio icio atumia macoka makaumira marikania nao makauga ni ahurite kana hega cirakunĩkĩirie kaundu akunĩkĩirie no marama mathutha taizi arakari athirigero kenge ya maimiraga makarira reke ngwire ukoria mundu cia korio ni miaka how long hagia 15 years. Yes. Dekana kanini by then I was 14 years old. Yes. Niko ndatorirwo ni somebody a friend of mine kwa arakari akihama ocio kaumira Ele wana kada hamirwo ri as long as the child was under age. Yes. Then kana muiretu cia under age then makorio na riu ri makarirai we ni na thikiririe ciro cio arakeri ngimuiguira tha ngiuga ko ndi Kenya gwatire cira ungerirwo ni muhituke ni mahinda tena likagutire cira uteanagiria ati tondu ngano wale matuiragia makesi ma 1979. Yes. Ginya tole mari involve all the makuite. Yes. Hangimira mundu umwe then utire vairo hingagwo America they don't close. Yes. Matihiga atita guku uko vairo hingagwo andu othe aria mehoma no era lekenya mwe akeri by the way. Yes. Sirocio wone atumia acio ara mariraga. Yes. Makihonjwo no le maigaga ati maturite metereire kihoto kiao gigakinyanira. Yes. Riu Jay-Z na muratora witu wetagwo Puff Daddy re ado ari matinge mamenya acio muthoni atakwe Puff Daddy no ona arakere ararigotire no acio ni celeb acio nio They are mentors. They are big names of our big names. Puff Daddy, Jay-Z. Adogedi gutuika ta role model. Yes. Tutiamenya amari na a dark secret in the closet.
Mdogo ito alkere akekire siala siaki. Eneke. Ukamanya reporo Derwasika. Derwasika. Yes. Nazo kire guka thutha ine muthari akiumo thutha ni maundu. Ai ndetaka ri baka iga can fry. They can fry. Ero majokire makiuga hau haero ri. Ekira yara. It was right. Ekira yara. Things happen. Yes. Ndukana kiria tuwiciria ati ugwate ati Ngai ni ekurekereria ati wike maundu na acoke areke we uthio uguo tu na wirerie na waganu ucio waku. Yes. Kuri maundu maoka gukuhaunt baadaye. Na andu ni maigaga na andu ni makiraga. Ugakira ukarora na muikarire waku kona maundu matirathie wega ukigo mundu aiga ecokaniriria akiga I think it is kaundu karia ndekire no ko niko karani haunt no ko hiyo na gutire andu maramenya ni atia wekire we no we ni we he no ndu ucio wekire edi Ithi dia ko hete oro mundu wakuite stage ya muthuri na muthuri acio muthuri akimwira ndire nduraga ngwetereire ni jo ndamenyaga no ugoka Ugicoke thagera maundu. Yes. Tega tu maundu ngwe na guku gwate sini ya maji. Ti mundu rakuona. Ti mundu rakuona. Ti mundu ngimenya. Think that these things won't service. Yes. Hari kinya ihinda. Ugako kirihira nawe ni ukamenya ni kaundu kau urarihira. Mundu aigite muici na kihi. Akena kagia katia. Kiarua. Au angehera gwaka muici akana kiri. Mundu ucio we ni ari mugi. Borba wikaga ri. They'll come back and haunt you. They'll come back and haunt you. Yes. Toru maundu macio marare something got a killer man. Agatathia uguo tu na thayu. Asa there has to be commotion. Gakinyira ni gikuo giake. Ni gikuo giake theisa. Ati mundu oke ati graph yake yukite thiete uguo ati hara iguru niho yathi flat. Otire kindu ta kiu. Asa. Nega kinya iguru tola ihiga rikagiro kinya ricoke thi. Akone akaota kurutia diti aruti akone akaremo akwire haria agakorwa kinyite ndura mwana ke ucio muthuri ucio tori muthuri etagwo Arkeri. Yes, ukimona he looks very old, very frail. Yes, and very frail thaisi ucio kawaririkana ma eka ukamenya ni uguo by the way wazika tukiuge atia Ngai no we na anyitete ruzio rwako Ngai no we aria wakoro ruzio Ngai akoragwo anyitete kiambiriria na kirikiriro uguo gatagati-ini niwe wihuragiria we we niwe wikaga fixing na match fixing we niwe wikaga tu maundu tu guku gatagati-ini but from the beginning and to the end Ngai ni akoragwo ni gukoragwo akunyitete kundi akunyitete no agatagati-ini no thiaga ukivanga gore ukuhitia we niwe wikaga maundu maku guku gatagati-ini kuyuria the spaces niwe uhuraga cenga ndirikana mundu wetagwo Adamu muthuri uyu aigwa mugunda-ini wa Edeni na moka na mahenio ni nyoka ri na ndio iguaga Biblia igaga Ngai ni okaga karia story na hau hoi ni matikagige na ihoru ri magaikarania nao ri amenya ni ehia ndu ehithite mahuti-ini yes ona in fact Ngai amwitambire gukira etirwo thabari ta ithatu oka mari story acomokire na kahuti ni wamenyire menjaga ari na icoya rimwe anyitite na mbere na riu ringi na guku mundu aragia na Ngai acomokire na icoya mundu aragia na Ngai atekumenya enjaga na no Ngai uria umumbite riu amberia kumutigira niwe umumbite Ngai amumbire akimutigira riu ha gatagati eke atia eiyuririe etereire ki ekirikiro giake maundu mangi nduri undu munene ungiuga no meroreire